Ai, mwirori wa barothi wa Thayu TV. Twathuka haha hetagwo Bridge of Hope Children's Home. Muciĩ wĩna ciana 124 ona Wajane tu Nakuru, na nĩ kwa mũrata wakwa wĩtagwo Tabitha. Ukaga Tabitha? Tabitha nĩ ũmũĩ Tabitha Gĩthae. Nĩokĩte akahũrwo mbica studio. Rĩu tũgĩthiĩ thabarĩ itũ ya Naikuru twaiga tũhetũkĩra tũkĩmũneaga nyamũ ĩrĩ mbica yake ĩrĩa twamauntire. Rĩu nake he children's home atũire njĩraga ũhoro wayo ĩrĩ haha hetagwo atĩa? Hetagwo Gilgil. Gilgil. So twĩ haha Gilgil tũiga tũhetũke briefly tuone nĩkũ no nĩ twĩcoka. Bridge of Hope. Bridge of Hope no nĩ twĩcoka. Ndamũnyita mateka. Ndamwĩra no nginya. Today is today. Na harĩ mũrata wakwa mũno ũnjĩraga ingĩgathiĩ ngore andũ matarĩ na maĩ na mabataire kwenjerwo maĩ ngamwĩra nĩ mateithagia andũ. Koguo rĩ aya matirĩ na maĩ na koguo no korwo nĩkĩo twakĩhetũkĩra mahota hihi gũkĩgĩa na maĩ koguo tarĩ itherũ. So you never know, na no korwo tũgũkĩte kũrehe maĩ. Who knows? Who knows? Gũtirĩ mũndũ wĩta Ngai. So mũciĩ nĩ tũgũcoka na timu yakwa, ndĩna timu yakwa yothe gũkũ nĩ wacio na wale angĩ me harĩa ngari-inĩ. So nĩ tũgũcoka gũkũ na we mwĩroreri wa barothi wa Thayu TV tũgũcoka nawe nĩgetha tũgĩke ũrĩa tũngĩkĩhota, na nĩ ngwaria na mũndũ ũcio wa maĩ acio menjaga, na nĩgetha ngwĩciria gũkũ nĩ ta kũmwe gwa kũrĩa manjĩrĩte ingĩona, tondũ ciana 124 gũtarĩ maĩ mũtuĩke atĩ nĩ marahoya maĩ rĩ, ngwĩciria nĩ ũgwati mũnene mũno makĩria. So thank you mũno Tabitha nĩ ũndũ wa gũtũhetũkĩria haha, gũtwĩtĩkĩria tũthiĩ Naivasha, I mean tũthiĩ Naikuru tucoke tũrĩgĩcoka nĩgetha Ngai agĩtũhotithie ũrĩa tũgĩcoka twĩbangĩte tũhetũka ũtarĩ ona kĩ no nĩ tũrĩoka nakĩo. Tũrĩoka nakĩo Twakĩmenya mũciĩ macio ma maũndũ ma Tabitha na gũticeragwo theri, na niĩ cũcũ nĩ andutĩte rĩu ũmũthĩ watũma njere moko matheri no Ngai no mwĩhokeku. Ona kũhana oro ũguo so no tũgũcoka ĩni macio ndũkiuga thĩna wa maĩ. Macio no watwĩra gũtirĩ maĩ mũrutaga kũ? Ngoragwo gũkũ Bridge of Hope Children's Home. Nĩ ciana tũteithagia the volunteer nĩgetha ndokire gũkũ nĩgetha tũteithanie na aciari aya me gũkũ manyitĩte ciana citarĩ na ũhoti cia ndigwa na tũthĩnĩkaga mũno nĩ maĩ. Nĩ rĩngĩ nĩ tuonaga gĩa kũrĩa na tũkaga gĩa kũruga nĩ ũndũ wa maĩ, no tũngĩona mũndũ ũngĩtũkua no tũkene mũno na mũrathimwo. Very good. Niĩ nĩ njũĩ haha rĩ he mũndũ ũgũkenja maĩ gũkũ ke tũhope me hakuhĩ tũ no nginya tũmagĩre. Ĩni mũtingĩhoya maĩ rĩngĩ, ciana icio ciothe ti barothi egũkinyanga gũkũ maĩ mũtingĩhoya rĩngĩ. So barikiwa sana, poleni tuoka moko matheri no nĩ maũndũ ma Tabitha no nĩ tũgũgĩcoka. Nake tondũ nĩwe nĩokaga na kĩondo rĩ nĩ aramenya rĩu mũgũka mũrĩ agima. Okay, ndero ciana cia cukuru ũguo tũgataima ona Saturday tũkore gũkũ tũtindanie nacio. Ĩni, thank you so much. Asante.